Very good. Asante sana. Karibu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Ndona mwandĩkĩra haha kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22488 ũndũ mũna harĩa ha Facebook yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge na ya Inooro TV ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũcio ũgĩtwo Mũrage wa Modern Furniture. Asante sana. Ndoka na mũthuri wĩtagwo Ken Baria akoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũigithia thĩinĩ wa sekta ya mĩgũnda na mĩako na maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi ũhoro wĩgiĩ program ya housing kũringana na thirikari ĩkoretwo ĩkĩmĩtwarithia na mbere hihi kwĩna gaps cigana ona hihi cirĩ thĩinĩ wa sekta ĩyo kana mũbango-inĩ ũcio nĩegũtwĩra maũndũ macio mothe nĩwe ndĩkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ aikaria kũrĩa kwa mwena wa Turasha mũkĩgeithĩke mũno. Asante sana. Karibu sana Ken, tũtiĩrĩgaine rĩu geithia mwĩroreri nĩgetha tũkĩambĩrĩria program. Mwega mũno eroreri a tabarĩra ĩno twendete mũno makĩria na mũno Inooro TV. Ngiuge ni njĩtagwo Kenneth Baria na nĩngwenda gũkĩgeithia mũno aikaria kũrĩa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Turasha, kũndũ gwĩtagwo Gilgil kũrĩa ngoretwo ngĩruta biacara na rĩu area ici cia Eastern Bypass gũkũ Ruiru. Bwana Ken, tũkwambia hau ndakorwo ndagweta ũhoro wĩgiĩ program ĩno ya housing kana nyũmba cia thogora wa raithi ĩno thirikari ĩragĩthiĩ na mbere nayo. Kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nĩ gũkoretwo kwĩna inegene rĩingĩ mũno na ngwĩciria wanakĩigua nyũngũ ĩkĩnegwo no nĩ kuuga he kaũndũ gatarathiĩ na njĩra njega kana he mwaki na kĩrugarĩ kĩrĩho no tũgĩte kĩrĩrĩmbĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Hihi ũreciria nĩho hau thirikari ĩtahotete kũiguithia mũkenya wa kawaida nĩgetha aiyũkie program ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Inegene rĩrĩ ingĩ rĩkuo nĩ rĩakĩ? Thĩinĩ wa program ĩno ĩkuo ya housing harĩ niĩ nĩ kĩndũ gĩa bata harĩ ithuĩ na hihi generation kana andũ arĩa marĩũka thutha witũ. Nĩ kĩoneki kĩega mũno gĩa thirikari na tũkĩaria ũhoro wa kĩruta Vision 2030 housing ĩho na ũguo nĩ gũkiuga atĩ demand kana andũ gũkorwo makĩenda kũgĩa na mĩciĩ yao magĩikara kana affordable mĩciĩ ĩkĩrĩ na thogora ũcio mũnene. Demand ĩ igũrũ mũno thaa ici. Nyũmba nĩ cia bata mũno nĩ irabatarania mũno no mĩtaratara nĩ ĩbatiĩ kũigĩrĩrwo metha igũrũ kũmenyekage atĩ mũgũnda ũcio tũrenda gwaka twĩ ta thirikari na wa kaunti na thĩinĩ wa planning ĩrĩa ĩkĩtwo mĩaka ya nahau kabere rĩ mũgũnda ũcio wabangĩtwo wa gwĩka. Tũtigekore in a situation tũraka mũgũnda wa thibitarĩ twakĩre andũ maikarage mĩciĩ no andũ acio rĩrĩa makagĩa na gathĩna mabatare health services kana mabatare ũrigitani rĩ makawona kũ? Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo public participation onokorwo kwĩna bill yumĩte bunge rĩu rĩrete senate nĩ kũhĩtũka. Public participation was very vital, nĩ yabatarĩte mũno ĩkwo nĩgetha wananchi makauga atĩrĩrĩ kũringana na mũgũnda ũyũ wĩ haha rĩ no ũikare wĩ wa thibitarĩ tondũ mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari yakora mĩgũnda ya kaunti no ũikare wĩ wa thibitarĩ. We can look no twethe mũgũnda area fulani ũrĩa ũngĩtegwo ũtuĩke atĩ nĩguo gwakwo housing na ndũka affect any other project ya plan ĩtwo. Nĩkĩo twambire twĩyũria nĩ how, where, when and who should do it. Wahutia wega mũno Ken na ũguo wagweta atĩ hihi kũrĩ kũndũ kũmwe thirikari yakĩte nyũmba rĩngĩ kwabangĩtwo kũhũthĩke na njĩra ya gwaka mathukuru, thibitarĩ na nyamũ cia mũthemba ta ũcio. Hihi nĩ ũreciria nĩ harĩ na bata gũkuruhania anyiti itemi thĩinĩ wa sekta cia waki wa manyũmba, wendia wa mĩgũnda nĩgetha kũheana ũtaaro na ũtaaramu wao kana hihi ũndũ ũyũ thirikari ĩrawĩka ĩrĩ o waika no ndĩkuruhanĩtie anyiti itemi acio? To gũkuruhania andũ mĩbango-inĩ ya ũrĩa project icio ingĩenda gwĩkwo kana ũrĩa ingĩenda gwakwo. Thaa ici tũrathiĩ tũkaigua atĩ twĩ Kiambu kwĩna project cia housing irathiĩ na mbere. Tũtiramenya nĩ mara supply cuma, tũtiramenya nĩ mara supply thimiti, tũtiramenya mahiga marauma kũ. Hena maũndũ, hena ka gap fulani gathondeketwo of which ndingĩenda comment ngiuga atĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani kana nĩ ũndũ wa ũndũ mũna no hena ka gap gatagatĩ ka housing ũrĩa ĩrekwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa yabatiĩ kũigĩrĩrwo. Na hau tũguo ũhoro wa private sector tarĩu andũ arĩa mendagia properties ta ithuĩ na kambuni citũ na andũ arĩa angĩ maũndũ maya tũramona ngathĩti-inĩ nĩ marathiĩ na mbere. Tũtiramenya kana materials iria iratũmĩka gwaka project icio nĩ iria ciagĩrĩire. Tũtiramenya kana cuma nĩ irakwo cia standard. Onokorwo kwĩna ma engineer rĩ we wanakora project cia thirikari iria mũingĩ ũrĩa wĩrio ũngĩaga kũhusicwo nĩ ũkoraga nyũmba nĩ yakwo thibitarĩ after a very short time ũkora nĩ agena na mĩatũka tondũ rĩngĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũcio matirahusisha andũ arĩa makoretwo
area inĩ icio nĩ no ũkorwo na engineers no ũkorwo na planners no ũkorwo na maũndũ macio mangĩ no ta rĩu nĩ ũkoraga kũndũ handũ hena history nĩ harahaga maĩ mĩaka ya tene na mũndũ ũrĩa ũngĩmenya atĩ physical plan ũrĩa tondũ physical plan nĩ ũrarĩkirie cukuru mĩaka 3 na mĩthiru no he mũthuri wa itũra rĩu ũgĩkorwo aikarĩte handũ makĩria ya mĩaka 50 60 na no akwĩre handũ haha nĩ harahaga maĩ handũ haha hĩndĩ haikarĩte ona ũguo nĩ wega thirikari ĩtĩkĩre on even at this point maticereirwo nĩ wega metikire kũhucicia wananchi arĩa me area ĩyo arĩa project icio irekwo cia housing mahucicie andũ acio itũra rĩu makamoragia mũngĩenda twĩke ũũ no na apart from that housing project cia housing cia rĩkarĩ priority heo andũ arĩa me itũra rĩrĩ abere marĩa mbere tutigwite na ngucio nae no wonetio guo tutigwite ati ora tukiugira tukiambiriria ati thirikari irahuthira migunda ya counties gwaka nyumba ici ni urona andu tari guoya menaguo kwenderia migunda yao thirikari tondu twanakeigua cases barabara igakwo migunda ya muigi koyo na thirikari rĩngĩ gũkĩrĩho kona nĩ ya kahinda kanene ngĩkarĩha mathirĩ macio ndĩreciria hau nĩho thirikari hihi ĩrarorire ĩrona handũ ha kũgiana na mũingĩ rĩ reke tũhũthĩre mĩgũnda ĩrĩa ya thirikari na mũno makĩria thirikari cia matũra nĩ nguona ta hena tũmaũndũ tũhithe na nĩ ngũcokerete ũguo tũkĩanjĩrĩria ndauga hena tũmaũndũ tũtarathi ũkona ta hatarathiĩ agakorwo he clear na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mũingĩ ndũngĩtigĩra kwenderia thirikari mũgũnda angĩkorwo wa mbere hena maandĩko atĩ ndenderia mũgũnda thirikari mũgũnda mbeca cigana ũna na ibati kũrĩhwo ũũ mũingĩ ndũngĩtigĩra no rĩu thĩna ũrĩa ũngĩkorwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ hakorwo na ihenya rĩkoragwo ho twĩtaga na gĩthũngũ haste nĩ project ya housing nĩ yoka haraka tũkũgũra mũgũnda tũkuoya mũgũnda waku haraka ona kaira ta rĩu thaa ici mĩgũnda ĩrĩa ĩrakoya ya kaunti rĩ kaira wananchi arĩa me surrounding area mamenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ nyũmba ĩrakorwo yumĩte thĩ nĩ kũirigio na mabati nyũmba yabatĩte ĩrĩ okũ ĩrĩ okũ rũgongo ũguo nĩ wega thirikari ĩtĩkĩre kũhucica andũ arĩa me ground andũ arĩa mekuo na mĩtaratara yothe ikinya gwa ikinya maticereirwo ikinya gwa ikinya reke public imenye na ona public participation igĩkagwo igĩthiĩ na mbere na gwĩkwo rĩ reke ikorwo hena mũgũnda wa thirikari ũtakĩtwo kana wa county ũtakĩtwo reke stakeholders othe mahucicwo merwo hena mũgũnda nĩ tũreci no twake na wananchi no mahena maoni ma mauge tũtingĩenda hakwo akorwo watigĩtwo wa nursery school twake housing ciana iria ciaragĩrwo na house cukuru-inĩ icio nyũmba icio ciakwo rĩ gũgũthiĩ cukuru hatikĩrĩ nakuo kana tiguo ũguo nĩ wega thirikari even up to this point thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũrehe stakeholders othe hamwe maikare thĩ kũgĩe na talks kũgĩe na public participation kũranio mũngĩona atĩa tũcokanĩrie angĩkorwo mũgũnda nĩ watengetwo na warĩ wa gĩtũmi fulani plan arĩa makoranĩte hĩndĩ ĩyo marĩ na maũndũ marĩa omonete na meciria mao ũguo ndingĩona harĩ hega ningĩhoka mũndũ ũngĩ nake agarũre rĩciria rĩrĩa bangĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩgarũranio rĩkwo ũndũ ũngĩ tondũ no ũkore rĩngĩ at the end of the day mũndũ ũrĩa ũrĩumĩra na wanjikũ mũndũ ũrĩa ũrĩumĩra nĩ mwananchi ũrĩa watinio mbeca ciake tondũ andũ maragĩtinio mũcara the amount iratinio mĩcara-inĩ andũ nĩgetha ithiĩ towards housing nĩ wega mũno andũ othe makorwo me involved. Thank you mũno Ken nĩguo watarĩria na no tũrathiĩ tũnoranĩte tũhĩgĩtie andũ aitũ nĩgetha magĩthiĩ makĩnyitĩte maũndũ maya megiĩ program ĩno ya waki wa nyũmba cia thogora wa raithi. Asante sana miroreri ngwĩciria nĩ wakĩigua na no wathoma kaũndũ o kerũ ũtaramenyete na Ken nĩ agweta no wega kũgĩa na ũtheri tũmenye contractor mũrĩhi wa cuma ona arĩa marandĩkwo no wanake ito yes no nĩ wega hakĩgĩa no ũtheri ũcio na ngwĩciria Ken nĩ wakorwo ũgĩtarĩria handũ hau na njĩra njega. Asante sana ndirĩ na ũndũ ũngĩ mathaa makwa nĩ mathira harĩ nĩ timu yothe ĩrĩa nyuma nayo ũmũthĩ ngwĩri mũthaga gũkũ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtongoretio nĩ my producer wa Nja wa Ngũkũ na ithe wa Ngari my cameraman Bogu. Asante sana ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Oro Ken. Asante sana gũtigana ũrĩa wendia na igũrũ wa shares ũhana tũcemania kiumia gĩũkĩte ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.